88 na ke governor wanyu mweshimiwa Irogo Kang'ata ahote gukorwo agicokia ciuria iria mugukorwo mukimuria na turi nake thiini wa studio na origi jokere 2248 niyo namba yakwa ya SMS. Ciuria ciakwa cikoragwo cie kimwe kana igiri na muno cikoragwo cia ngeithi icio ingi murori-ini we ukuga governor ukwenda agucokeria atia. Governor mweshimiwa Irogo Kang'ata geithi karucine na karibu sana Inooro TV. Thank you. Good to see you. Asante. Thank you. Gorega we senator. Nima. Gwagithire. Yeah. Ne Ngai. Twacokeria Ngai na mwingi wa Murang'a. Rukuma waingira wakorire kiko wakoria kuhana atia? Haria acio makiriho makinyitie no gutindika twike kirita na githungu contribution. Yeah. Okay. Waingira ndeiguire woka na undu mwega muno na ni umwe wale weragira andu Kang'ata kia ni kuga atia? Njuge tugitia kura citu cia giti kia governor twagwetire maundu matatu tugicoka tukiongera wa kana. Wa mbere ugima wa mwiri, wa keri uhoro wigie community projects, project ya tugwika cia mashinani, wa gatatu tukiuga uhoro wigie girigasha agriculture, wa kana tukiuga thutha-ini tukigweta maundu megie githomo. Riu ni maundu macio turageria kuhingia. Riu undu twanjiririe naguo ni horo wigie ugima wa mwiri. Na some of the reforms kana mogaruku mamwe twarehire ni turageria ku renovate thibitari citu. Taru kangi matha ici ni kurekera arika ugaruku wa kumicenjia na kumithakaria na andu mone ni kindu kieru. Ni twanire tenda cia kundu twitaga mathio ni kwanirwo ica ikuhi Kandara, tucoke tuthie Murang'a hospital, tucoke tuthie Maragwa, tucoke tuthie Kirwara na dispensary citu. Tucoke Ngai ateithie turageria kurehe ndawa na twaja kuguragira kambuni ya thirikari ta KEMSA nigetha tuhote kugura ndawa nyingi. Na riu ugaruku uri umwe riu turehete ni kindu gitagwo Kang'ata kia. Ndaigira ni ndathire ngiaria na ruhonge rwitagwo NHIF ngimera nie ni ngwenda kugia na a special program ti NHIF ya kawaida na gadu ma understand na ndoka na kadi na niwe no kadi ino ri ungimiona wega ni kegwe ucio menitaga ni nyito hau kadi ino ri ni special ti NHIF ya kawaida. Ni handu tuthiete tukinegotiate tukigwithaniria na NHIF tukiandikanira agreement iria itagwo na githungu memorandum of understanding. Ngimera atiriri andu a Murang'a ri aria ngukurehera we NHIF ri ni ngwenda magie na special advantages kana unique maroru na njira ya mu na tugika mathabu na githungu actuarial science mathabu mekago makurora ni maundu mariku mangikika. Ngiuga ngumarehera andu 20,000 mishi 20,000 muno makiria andu aria akuru, andu aria single parents, andu aria mena mawathe, andu aria mangibatara kadi ino. Mundu uria nguhe kadi ino kana uria wa turaheire face ya mbere wa mbere arithiaga outpatient na inpatient atakuruta ciringi ona imwe. Outpatient ni ria tarakoma thibitari, inpatient ni ria urakoma. Wakeri urithondekagwo maitho tuhu. NHIF ya kawaida ndikoragwo na package. Wa gatatu urithondekagwo magego tuhu. NHIF ya kawaida ndiri uguo. Wa kanari ni uriheagwo kindu gitagwo last expense insurance. Ugo ni kuga atia ungitigwo ni mwendwa wako ni uriheagwo kindu ni thirikari ya county tenshi na NHIF. Na okoro watigwo ni aciari aku kana mutumia ukaheo 50. Okoro watigwo ni mwendwa waku a spouse kana mwana ukaheo 100. Ni county ini sina NHIF. Okay. Tado county yarehire milioni
162 million anyita na ngiri magana matano almost 163 million nĩ ũndũ wa all that package iyo ĩrĩa andũ makũ benefit nayo nĩ wega ma understand kandi ĩno rĩ ti restricted thibitarĩ cia thirikari ũngĩthiĩ Kisumu rwarĩre nĩ ũkũmĩhũthĩra ũngĩthiĩ Wajir kana Mombasa nĩ ũkũmĩhũthĩra ũngĩthiĩ private nĩ ũkũmĩhũthĩra koguo tatarũ kwa mũhuano kwĩna andũ ndĩrona makĩmĩhũthĩra Kĩrĩainĩ Mission Hospital nĩ ya Catholic kwĩna andũ ndĩrona makĩmĩhũthĩra kũndũ twĩtaga Gĩthumu AIC Hospital kũrĩa kanitha nĩ ya kanitha kwĩna andũ marahũthĩra o kũrĩa kwenda ithuĩ tũti restricted ĩrarĩhĩra mũndũ nginya kĩ ndakwĩra maũndũ mothe marĩa NHIF any benefits cia NHIF Africa kongera maũndũ mangĩ merũ tarĩu na ũthiĩ Kenneth Matiba Hospital harĩa Keno ũthondekwo maitho nayo andũ kũrĩa otherwise ũngĩthiĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida nĩ ũkũrĩhio ngũragia atĩrĩrĩ hihi ĩna limit tondũ nyonaga ningĩ nĩ wĩra ndũngĩkĩria mbeca ici ndũngĩrigitwo ũkĩrie 100,200 ĩna limit twanjĩrĩrie na inpatient outpatient limit ciayo nĩ iria cia NHIF ya kawaida we start from there waingĩra maitho nĩ 5,000 per family shared understand okorwo nĩ dental nĩ 5,000 per family shared annually atĩ ũngĩthondekwo maitho na mũgayane mwĩ family no mũtigakĩrie 5,000 okorwo nĩ your last expense nĩ atwĩtaga single claim yani mũciĩ ũmwe rĩ mũndũ ũmwe tu no angĩtwo no mũngĩ claim tũtarenda kũrora maũndũ megiĩ hihi mũciĩ nĩ wagĩa mathĩna ma gĩthomo tondũ mũndũ ũcio wakua hihi nĩ ũrathomithagia twana kwagĩa mathĩna megiĩ biacara mũndũ ũcio nĩ ũrarĩ na biacara indo ta icio koguo is a single rĩu kandi ĩno nĩ ĩmwe harĩ family kana nĩ o mũndũ thĩinĩ wa family nayo so far tũheanĩte mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ however mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ angĩhũthĩra ĩno koguo nĩ ta basically tũhete kila mũndũ family ĩyo no ica ikuhĩ nĩ tũgũthondeka kandi ingĩ tũhe o mũndũ ti tondũ hena bata o getha mũndũ ũyũ akoragwo akĩmenya nĩ agire gwĩka atĩa gũkorwo nayo otherwise ĩno nĩ enough no o getha to increase kĩtu ta na gĩthũngũ utilization rate andũ matikarorage tondũ hihi kandi ya baba wao matiramĩona na makaga gũthiĩ thibitarĩ neke tũmahe onokorwo ti necessarily ĩna bata no neke tũmahe nĩgetha to increase kĩtu ta na gĩthũngũ utilization rate yani kũhũthĩka makĩria no nĩ wega ngwete atĩ ciana iria cirateithĩka na mũradi ũyũ nĩ ciana nini tuge we wĩna kandi mwana waku ũrĩ na mĩaka 18 gũikũrũka nowe tu ũngĩteithĩka ũrĩa ũhetũkĩtie 18 na mwaka akorwo nĩ 18 nginya 25 ne college koguo ndarĩ college ndagũteithĩka na angĩkorwo igũrũ wa mĩaka 25 ndagĩteithĩka ũcio mũndũ mũgima abatie eyoere yake aya hena ũndũ ũngĩ kwenda gũtwĩra wa kang'ata kĩa nĩgetha tũthiĩ project ĩyo ĩngĩ no njugire one twĩna kĩndũ twĩtaga last expense claim so far 12 na njuge NHIF nĩ ndĩragera hau ũmũthĩ tondũ wa gũkorwo nĩ megucĩtie kũrĩha marĩhi macio no ngũhopu tũikara thĩ ũmũthĩ nĩ makwanjia kũrĩha ona gũtuĩka gĩtũmi kĩmwe maregucia nĩ andũ one of the requirement na twasananĩire nĩ andũ maheane kĩndũ gĩtagwo burial permit na andũ aingĩ nĩ ndĩrona makiuga tũtingĩheana nginya twĩkĩte atĩa tũhurũkĩtie mũndũ koguo ĩyo nĩ issue njerũ na nĩ wega andũ ma understand irĩhi rĩu rĩgoka mũthenya ũrĩa burial permit ikoneka. That's number one. Good. The second issue ni njuge andũ aya 20,000 aya tũratwarire kũ kwĩna andũ tũramenyire tureheririe on the basis me NHIF
already na matioi nuranyita ni uko na other programs itwaraga andu thiini wa NHIF na kana hiyo karihiro ni mwana waku batha na ndumenyaga riu turathire na list iyo utwarira aria uthie through turakora so ni wega na treira ni tukwanjiriria program ya kumenyithia andu no wi thiini wake NHIF na kire ya kawaida no nuona yaku ino ndu wa mwanya ndita mundu wa Murang'a ndia ingenda kuguneka naguo exactly koguo ndirakigirio niki of course ni twenda kuingihia andu na ku diversify tutigikoro mundu twitaga kikiubirire jahe kiubirire so nigetha tuike no atiriri we governor wakwa NHIF ira ndina one ya bururi no we wita governor wakwa ndathurire ri wakiaga kuneno yaku niki na ina maundu ndaigua guteithika namo matari kwa NHIF ririkana Murang'a ina andu milioni 1 ina micii 300,000 ya tutana githungu households na andu aria cover ni NHIF thaa ici ni micii kindu 100,000 micii 200,000 ndiri na kandi ya NHIF. It's only fair uria wonete o kanini ri etekire aiganire na tobe togerie uthaitira arema matari endo igwo na grisho 20 dithiete handu in fact ngai agiteithia ni ngwinyihiria assembly no assembly ni andu anene muno ya na niyo matoyaga mbeca na tanatigania tutingiranjiriria program ino niyo mahitukirie health policy ngwihoya ria tuguka hindi ya budgeting mangikano na nikihoto tuongerere mbeca nigetha tuingihie miciri yateithika naki na kandi ino good thank you reke tuthi horo wa githomo nigetha tucoke tuke project cia community ongirora gacuria cia andu na ngoda gukuria kiuria na undu wa kuigua ati governor Kang'ata Waingira ni weheririe project yariho ya nyota zetu yaheanaga basari ugioka hina njira cia ingi yaku no nyende utheri hau na muheanire waku wa basari uhana atia ni wega ngwete njuge ati thirikari ya county ikoragwo na wira wigie githomo gia primary na gia secondary na gia university na githongo icio ti devolved functions negua wira wa governor ni kindu twitaga nursery na village polytechnic understand tajiri yao ino ni ira tutana githungu intervention o kunyitirira juge program yo tiguo in fact ni maheni no irathi na mbere in fact muthenya wa rucio aria me program ini yo tukamahe mari yothe milioni 73 million na tonire ti fair mwana already ni ajiririe ni ararihwo ne thukuru ucoke kiroko ukira wiki ate omoheri ti fair tugona reke to no mwana wa ngaire ni athi na mbere na on that reason nikio ndenda kuga program yo no irathi na mbere uria tuturacenjirie ni wega kumi improve kaundu gothe ni kenda kuongererwo kagagire turame improve na njira ino program yo mwaka omweri mwaka toy mweru yo yaga ciana 25 award na Murang'a twina award 35 kwa hiyo niki ni ciana magana 870 how to kidu magana 25 times 35 ciana icio ri makaheo let's say tondu maguthomithio miaka ena ri tauga 875 times times in a nearly makurihirwo 40 so times by 40 siroka rere siroka 875 hore maita na 40 siroka milioni 35 milioni 35 yes wanyita na rimwe ni marakinyaga let's say andu aingi wanyita aya no menyeru maguthomithia miaka ena so times by 4 milioni 35 tuhure na inya siroka milioni gana ria 40 140 million ya 140 million wanyita na ni kurari na andu angi tuge marekagirwa college andu tuge ta tekira andu ta andu angi igana tekira andu angi igana on and above 875 ikira andu igana 100 other institutions makari ho ngiri riri
kana mundu marahe ngiri 60 uguo kana 50 andu igana tuhura maita na ngiri 60 icio ni milioni 6 tuhura maita na 4 tuge andu to nitiguo cioke milioni 24 wanyita koguo ri ona tukiassume 1 year 1 year more expend 140 million, isn't it? This is an annual budget, isn't it? Kana 150 tatuai nuoya ciana ndiramoria atiriri ciana uthi woe ciana cia Murang'a uthi o wodi mehe milioni iyo imwe day schools nyingiri cirihagwo ngiri cigana igiri kana ithatu teithiririe muciari umuhe ngiri igiri toya 35 million how 35 million 35 million iri ndenda o divide na 2000 ile turahire o wodi ciraheo ciana ciandi milioni 35 gae na ngiri igiri ile turama mwana heo ngiri igiri basari ini amaigira secondary yadi kemari habe cigana ngiri 4 ithatu matira one term weti ngiri ithatu ngiri cioka 17,500 so ngiri 35 ici ciguthia guteithia ciana ki magana manana ma 75 ciateithia ciana cigana ngiri 17 na magana 500 which is a more fair thing jira aya rora hau ucoke uthi woe riri rora reke tutie turarikia tathi woe ciana Murang'a gwe primary 600 aya hau regi computer ine kau 600 ciana 600 skulu emwe skulu magana matandatu sukuru emwe ri woe number 1 number 2 number 3 ta times acio ne ciana cigana times 3 cioka ciana ngiri 1,800 ugithania maita uge mwana nake nguteithiriria kuingira ikuingira ndimuhe ngiri 15 o mwana tuhure na ngiri 15 cioka milioni 27 koguo ri mbeca ici ungitukania tatara ciana ngiri 1,800 plus iria ngiri cigana ngiri 17,500 cioka cigana ciana ngiri na magana 800 tuongerere ciana ngiri 17 na magana 500 othe meguka andu ngiri 19 na magana 3 bas ngiri 19 na magana maki expend how much in total collectively ngiri 27 na iria twitire 35 million cioka ki ya ngiri 27 milioni tigiri milioni 27 wogera milioni 35 cigoka riri cioka milioni 62 so kiuria wahuthira 62 million wahutia andu igana ngiri 19 na magana 3 wahuthira milioni 140 wahutia andu igana soke ujire atire no tie turarikia apontige kegoria kiuria ki no kegoria kiuria ki tini uroringa no kwaria turaria ona mwiroreri hatukika mathabu kegoria kiuria ki iria cina committee iria 140 no iria nigetha mundu ingire atuike ni among the 800 ni ciana 25 per ward cina ki hena kamitiria ikuga ni mwana uriku isn't it no ici ciakwa ta cia 1 2 3 hatire committee etondu ni kindu ni list nurari ki hiyo ria tungeheria na ngure raheirwo basari ya Equity raheirwo ya kindu titaga family bank acitukeheria riu tugathi kwi number 3 4 kana number 5 you understand riu tanjira atiriri mundu na akorwo committee aigwa mwana wake ni athi kurihirwo ngiri 160 kana yani mwana wa sister yake ni athi kurihirwo mwana wa ngiri 160 athi ekire mwana muthini kana age guteithia mwana wa sister yake naturally mundu angewa mwana wa sister yake nikira koraga quite a number ndugothe ni harakoragwo hena ciana ciganona cihotete no riu ino yakwa ino this new idea urakora ni merit na hindi yo ri governor ri kamiti no ni mishara ini ni rarihwo
die na kwena misha ni raikio kanya move course bagi semania na riu eno ri eno na kerira haha ni ciana waheana ward ciana cigana 25 iria style iria no ino ri o thukuru gutiri itura ria Murang'a ritakuigwa impact ya pesa cia thirikari. Haya riu ri you understand nego ndanyita governor aya nyota zetu ri mari kiru horo cio niguo guthira group iria iho already iria wo yeah you know what will happen ala rakorire tutingimarekia na rucio ni turamahe good support ni jugirio ri na ikio raigua program ino nona urathi uri guthie gwikaga ri aya uthi na mbere nao no aya ri uthi ukiongagirira namba uguo riu ni kuga basari yaku riu iroka kwi milioni 200 but you see eguthie reduce it over time you understand the first cohort ni ekate ni anyia so what we'll be doing okoro ogi transfer resources icio ugacikurukia kienda nigetha uthi o expand it andu aria mangikate na iko next year ri andu akoyaga andu 15,000 ri ngakinyagia 20 andu akoyaga number 1 nginya 3 ri ngakinyagia number 4 number 5 you understand andu akoyaga andu 2,000 yangi akawaida ri igakinya 3 that way ni ngira andu amuranga ingi keki ya buri meke ati mameshame haya good no ti horo ati gakokorago ati ni andu eri atatu ati ni marashama ki ni gwishenike agetuke kule community buri witu kegwire agetuke kule community project buri witu mathina maigana mere thina wa mbere keki ni nini alikio twitago buri third world tutitota gutondeka utonga mune no yanyiha ni ri thina ungi ndigago na kihoto ni andu anini muno mari ya keki yo ni ngira in my view ugenda andu ingi mateithike taru reke kuna basari yo turauga ya Grisho I was shocked njikirio thimu imwe ni MCA ngona andu ema ko apply ite basari yo ni andu 3,000 kana 2,000 na hindi yo chances iria cio ni cia andu 500 mundu arabanga raini o ayo Girichi please furi witu wina andu mena thina thina umwe ni keki na keki kunyiha na keki kuyanwo unfairly uko imagine andu marangangana o magetha maheo ki basari that basari ni ngaigua tha muno ngeira ngai agikana tuteithia twita andu amuranga neke to increase the number ya andu mara benefit na government resources as opposed ukoragwo ni just a select few no andu anini marateithika thina ucio ngani uriko ni ucio da Kenya ni amathina mere ngukwirite keki kwaga kuyanwo wega by then ndionire governor omwe ndika niguo kana tigo akiheana basari ya 1,000 na guko North Eastern of course you see as you may advantage ya riri ti andu ingi na mbeca cio ni nyingi ona gukira cita taru kundu ta Mandera mayago bilioni ta 14-13 na ithu Murang'a na tutikinyagirio ni na how ti ohera go andu 1 million how ti ohera go ha one man one vote 1 shilling tike ndakimurwagira ndarikana ni ndatirika ndi chief whip tike ndanganganite muno tondu aini sawa governor ketuthi community project ni ile ko hihi wekirire orito ni ile ko wereire andu nigetha oria turari no turacokia ciuria nyingi muno iria andu amuranga maroria miradi ya community okumeka ke ward okumeka ate na ndari kana we no atindika gohoro wa ward development fund tatutariria hau makiria governor Kang'ata Supreme Court ni irega kuga ati legislatures kana andu makoragwo thiini wa bunge matingirutithia wira wa kimaendeleo na nikio rakorire CDF ina mathina no ni hakwa ni nyonaga ni wega andu othe maka participate kimaendeleo na on that basis ndaigira tukiuga tutikomita ward fund tutikwenda guthi mugaro na watho tukimessage rita tukimita community based projects na tukiguithaniria tukumiheana ki ward tondu ni kiraniro nderanire na ni ho ndajiririe na kusema support na kindu gitagwo bursary 1 million per ward then trasoka treka kindu twitaga nathari turanira kadarathi cia nathari na so far nathari ya cianiriirwo ni about 84 in the entire county
na about that njeru cigwa kwa kana dina nyita imwe nĩ njeru ingĩ nĩ renovation imwe nĩ njeru ingĩ nĩ renovation so ica ikuhĩ arĩa makwanjĩria wĩra nigetha to ensure nĩ twathondeka natharĩ icio. Of course thereafter nĩ tũgũka maũndũ megiĩ bara na maũndũ mangĩ ngũrani megiĩ maĩ iria na kũ ensure dispensary citũ nĩ ciakĩrĩka tondũ njũĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhutia mwananchi wa kawaida na no wega atongoria othe nao maga participate gũgũteithĩrĩria gũtindĩka county. Naguo mũno ndanona hĩndĩ ĩyo tũrakĩrĩ wathani ucio ũngĩ andũ ngera marauka huko nĩ marakayaga ũhoro wa factories tondũ kwanyu kwĩ matunda maingĩ mũno ũngĩikũrũka kũrĩa Ithanga kũrĩa mĩenere ya Kĩandagatanga andũ acio nĩ moka hana manjĩra ũhoro wa factory cia maembe macungwa maũndũ ta macio ndikawe na meciria macio okĩgacagĩria ũrĩmi wa Murang'a. Njuge Ngirigaca yarĩ another pillar wa mbere njokie ngatho nĩ committee ya assembly ya delegated tongoretio nĩ chairman wa committee ĩyo mheshimiwa twĩtaga Mose kana Hasla wa kuma Mũgũrũ ward Kangema mũthenya wa ira nĩ marahĩtũkirie guidelines iria cigũtũma mbeca cihingũke iria twĩrĩire arĩmi na ngũhopu assembly nĩ kũgĩa na special sitting ndĩmenyihirie mũno ngahopu mangĩtĩkĩria mbeca icio cirekererio nĩ gũthiĩ gũteithia arĩmi iria na ũguo wagweta kĩndũ twĩtaga maembe. Nĩ twandĩkanĩire mkataba na Sunny Mango. Sunny Mango nĩ kĩganda gĩprocesaga maembe harĩa twĩtaga Kabiti nĩgetha twanjie gũkua maembe no rĩu thĩna nĩ guidelines icio iria tũrenda assembly matũhĩtũkĩrie tondũ nĩ maragĩtũrire merĩga gwĩkĩra watho makiuga tũmacokerie guidelines nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio wa kũ-ensure maembe macio nĩ manjia gũtwarwo harĩa Sunny Mango na tondũ nĩ kĩmera nĩ kĩanjĩtie kũnyita ihenya na tũkene korwo na citenyerio nĩgetha andũ manjie gũteithĩka irio ya season ya kĩanda na bado andũ a rũgũrũ tondũ nĩ arĩmi a iria na kĩgĩna kĩu kĩahingũka nĩ tũkũhota kũ-ensure nĩ twamateithia na no kũrĩ avocados kwĩ marigũ kwĩna macani kwĩna iri kwĩna kahũa nĩ twĩrega kũmahe mbeca tũnyitanĩire na World Bank almost 90 million tukihota arĩa ma-applyĩte societies tukihota kũmasupport na mbeca icio na nĩ go promise no tũgũthiĩ na mbere na kũ-ensure ũrĩmi witũ nĩ wahota gũthiĩ na mbere. Haya, good. Gũcokia kũrĩa kwa Kang'ata kĩa tondũ he kĩũria kĩauma gwĩ Gaciengo Kandara aroria yetwo Kang'ata kĩa nĩkĩ and not Murang'a kĩa. Is it done with your own money or the taxpayers money? He kĩndũ twĩtaga NHIF nĩ ikoragwo na several schemes na schemes to imwe nĩ kwa mũhuano nĩ special civil servant scheme na every scheme nĩ heagwo rĩtwa na tithi tũheanaga heanagwo nĩ the institution nĩgetha ĩhote kũ distinguish that scheme against these other schemes, you understand? Tadu civil servants kuna ta inyu andũ a citizen na muthi ko mu negotiate a special package kogo no mwaka ehote ko brand a certain name ile kota ko distinguish that scheme na other scheme. For instance, other isado na irrigation card cia NHIF cia kawaida na tissue. So in their own wisdom magiukana ritwa riu nigetha mahotage ko distinguish kana kuheana ngurani gatagati ga scheme ino na icio ingire ugo nio maokire na Kang'ata kia. Okay. Haya, he mundu urajira ha atiriri ni mwarimu Monica ni mwarimu wa natharĩ ECD. Payslip yake yukaga na house allowance na commuter allowance sinyandike no mbeca tiguo. I think that is wrong. Angĩkorwo hena evidence theory ni issue twagire turie tondu tikihoto. Good. Nĩ tukĩhoro wa ũngania wa magoti. Ndikana kĩrĩa mũrehaga kuma kwanyu Murang'a
nigetwaranaga na kiria mugicokagirio ni thirikari nene kana ni muongongereire hari indo cietagwo on source revenue ureka ati horo wigie kungania wa magoti tuge turakoria Murang'a tukirogota magoti almost 500 million per annum, milioni 500 Murang'a kwa mwaka na kulingana na Commission for Revenue Allocation ruhonge ruria rwikaga mathabu tagiokorwo tukirogota twice or thrice that amount besha nyingaingi maita meri kana matatu besha ici na nikio on that basis mara propose ithu tugiukana expert mwanake kana anake moe maundu ma computer tukimaigiria thiine wa county na makika maundu ma magegania tondu gwa kawaida andu mathia kugura those systems na maguraga goro o magitikira gututhondeka systems icio tuhu mutheri na tugi save county besha na system icio ni iraja guteithia county kuongerera utonga wayo na wongerera utonga wayo magesha maria makoragwo kuo megie besha mathire tuhote kuona mbeca cia kuhe andu dawa guthondeka bara maundu ta macio na ni wega ngwete one taru system iho na ni wega andu marore njoke areka ngatakia system ile twinayo gwirire ino ito kangatakia ni rehagira outpatient na inpatient no outpatient no muhaka choose a facility uthure ni thibitari ko urithiaga no inpatient ugithura o yothe wathi ni uguthondeko no ya outpatient wagithia weke atia kogo system ile iho sofa ni no ikaratathine gaka mundu agathia akahuthira thimu aka login kindu gitagwo star 155 hash star 155 hash akandika ID number agacoka choose facility akauga ni kwarenda guthi akauga kwa muhono ndenda guthi Murang'a hospital kana Kagima kana Kirwara ugu then akandika ritore yake member na county na thibitari choose iyo ni system ya mbere eno engine ya kindu gitagwo single business permit laici ni hindi andu marayuria license cia mwaka again wagiriire uthie kindu gitagwo a portal ino yandikitwo haha https hyphen no full colon stroke portal.muranga.go.ke reke koyo unyitirira oguo kagucio nigetha mwiroreri akone riu haha mundu akona gakari wahota gukona gaka nyitirira wega getha koyo no akona koguo uka login into that portal nigetha while logging into that portal okorwo ndui na account uga create your account ugacoka ukagurenda business permit ugacoka uga fill in details iria urandikana SMS ni gukwandikira ugacoka ka approve thutha-ini wa approve ni license ikauma na thimu kondo gutinda ugiforce gwika riri iria cia gucuria ati kana ugithio Murang'a tuge kwa muhwa akwa wikenori ukurikiri maundu maku hau na thimu utindo kioya thabari ya utindo githi na thabari ati githi Murang'a ni mathora marorira na andu Murang'a ni andu busy etiguo okoro ni ta parking Meke gaka ngini wega na koreke kagucio gaka kage ga parking no nguyuragia hindi no twakiaga guka Murang'a governor ri ti biashara cia Murang'a town tuko tukihura tondu rira ndiroka Murang'a gwetha license icio kuyuria no ndirakinyua cai hau nguria kanyama hau ate kegwire adu thirikari kana muingi kana muhuri biashara ndagire gukenerera ria maundu memoru ati unigwa arateithika acha andu Murang'a in fact gukuingia biashara ria andu mamenya ati Murang'a maundu mekagwo kiuhuthu understand mekagwo kiuhuthu niguo kota ku attract andu no tiriri ati maundu memoru ati niguo biashara cigutherema acha ndio kana nirahota takanyite gateko-inaina nigetha Jimmy ahota ukagucia gaka screen ni mwiroreri ahote kuona na gaka ni uhoro wigie revenue automation of revenue collection thini wa county
ya Muranga ukahinya star na igoro hanini go kage level ukahinya star 267 igoka parking now the parking o choose sub county othi ugo wadikite nginya hote kurihira kindu gitagwo parking naguo isn't it na market na Kware nona na nginya Kware na thibitari na veterinary service na kogo in short ni uhinye star 267 star 267 hash ego gucagura ni tugatore kurenda good nigetha gaya gikanda teithia systems ici itho tutigotora wathanini ici nicio cigateithĩrĩria county miaka igoka na niguo tataru ciana ici cia cikite wega ndacitwarite bunge ciothe aya mwana wothe rai number 1 primary ciothe ndacitwarire museum na kindu twitaga Parliament na National Assembly. Na bia cia county. You know what had happened? Tourism department. Ruhonge rwa tourism rokete rukaje weka ngata. Reke tugutware Mombasa. Ukone uria tourism ikago mwina cabinet yako. Ndema ni ndikoda guthi Mombasa. Menyerete. Kemtange ya besha icio. Tuthi tuhe ciana citu tourism. Tusitware tour. Yeah, it is more than enough. That budget is enough kuoya ciana cia Muranga na tucirehe guku bunge so turacire na kandu kamwe turamera ciana ta cigana uguo 600 na aciari yao na arimu wao nigetha kugeria kuma inspire nigetha marote muthenya umwe ite icio cikaragirwo ni ya Honorable Kimani Ichung'wa the majority leader ite iria cikaragirwo ni ya Murkomen nekesheni icio cienje kurota one day cikarire hau ciongerere gia but most important andu acio nio magatuika engineers Arusha nio magatuika computer scientist Arusha guthondeka mitambo teno ni uru muno ugakoraga ati andu mena ugi wa guthondeka this such ideas tumeta software engineering na coding turafoso kumaruta jawa wa account tifia tondu iguo niguo world irorete neke tugerie we have our new generation ya andu acio nini na kirona tukigeria go focus on such young people niguo tondu nio mangitwarithia Muranga itu na mbere aya good thank you muno ngoci anga twambe tuikerie tondu ni thaa igire wona twacokereria ni tuguthi na mbere na ciuria iria ciroma kuri account ya Muranga andu a Muranga makiuria governor Irungu Kang'ata ciuria kutukira 22488 twambe tuikire governor nyuaga kiru cine maji mae yes mahehu matari kindu kingi no yes no kahota wira uyu governor na mae tu ehero to mae We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Tarekea nini? Ahana atia? Fafa hana atia. Ena thina wake ni uriku. Ndagitari ndugi undu urakira niki? Kika utangihe kanya ga kwaria. Ndakwira atiriri. Tondu ndona ni uranjagira gitio. Guku. Ndukano. Iga ugima wa mwiri waku wega thiini wa uria ndagitari. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagiriire. Kunogora mwiri waku.
mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Watira rwimbo ruru inya star 811 star 339 hash. Oririkane Inooro nikuo muci wa aini othe. Good. Thank you. Guthi na mbere na kwirora Inooro TV. Turaria ndeto cia county ya Murang'a. Na ndeto cia Murang'a kama gwaka ng'ethe cithiria utekumuteithĩrĩria na ciuria we muikari wa county ya Murang'a na itare na mutongoria wanyu gwithurira kuma gũkũ county-inĩ ya Murang'a na niwe governor Irungu Kang'ata na niwe governor wa kerĩ guthurwo county ya Murang'a kuma rĩrĩa devolution yokire. Murang'a nĩ kuma gwa kũrĩa kwa mĩaka 10 kũrakoretwo na governor umwe. Andũ aitura ritagwo Kigumo nĩ marakaya ona gũtuĩka ndigũgũtindĩka mũno governor tondũ nĩ mĩeri rĩu 5 kuma moingĩra no nĩ marauga maririkanwo mũno Kigumo. Kigumo rĩ rora Kigumo na ritho rĩa tha. Pastor Jogu aroria nĩ kũrĩ matũmĩirwo message atĩ kandi cio cia Kang'ata kĩa nĩcio ima no matirĩ maraciona. Yeah, I think kĩni kĩũria kĩega njuge kwĩna kandi 2,000 iria ci thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga dispensary citũ iria itarĩ ciroyo na nĩ wega andũ mathiĩ thĩinĩ wa either office ya MCA na mamateithĩrĩrie chief na mamateithĩrĩrie no mũno makĩria health facilities iria ciakuhĩ nao angĩkorwo nĩ ũĩ warĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio uthi urore. No hena also already mwĩre hena possibility ya andũ arĩa tũrakorire me NHIF tũraboco tũmacenjia. Nĩ wega andũ also mathi mamenye kana mũndũ nĩ akoragwo thĩinĩ wa NHIF ya kawaida. Haya, Karaja wa Ndung'u wa kũrĩa Knoxville aranjĩra kama ũgeithia governor witũ Irungu Kang'ata mwĩre twĩna mwĩhoko mũnene mũno nake nĩ andũ a kũrĩa Gatanga governor marakũgeithia. Mũndũ gwĩtwo John Kirothi thengio nawe no ũrerorera na ũgakenio nĩ ndereti ĩno. Geithia Kang'ata no mwĩre Mathioya nĩ twetereire level 4 hospital. Icio nĩ ciaku level 4? Nĩ roka ĩrĩa ĩkuo ikarĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa nene mũno ĩtagwo Nyakianga. Na nĩ kwenda upgrade thaa ici twetereire kwanĩra gwate. Nĩguo hatirĩ governor ta tũtarĩrie levels cia thibitarĩ cia levels nĩ kena gũthiaga atĩa to level 4 level 5 anga level K why? Nĩ thirikari ũrĩa ĩka kĩndũ ta na gĩthũngũ classifications ya kĩanda mũno nĩ community health workers kana health volunteers arĩa merutagĩra gũtungata mũingĩ. Ya ĩyo nĩyo level 1. Level 2 nĩ dispensary citũ. Dispensary iria cikũu tuge Kenya yothe kana na Murang'a ci moko-inĩ ma county. Level 3 nĩ thibitarĩ iria ciga igũrũ tuciĩtaga health centers. Kwa mũhuano Takatura Health Center, Tanyakianga Health Center, iyo Mathioya. Icio ikoragwo ndagĩtarĩ? Rĩu icio cikoragwo dispensary ikoragwo na maternity. No level 3 ina maternity. Understand? Rĩu ĩkagĩa na a new facility. Kaingĩ okorwo nĩ level 2 imanagwo nĩ a nurse
no riu lwaingira level 3 neho ukwanjia gukora either ndagitari kana a senior clinical officer then ugaingira kindu twitaga level 4 you understand level 4 ri ni thibitari riu nene kwa muhuano Murang'a twina na Ngutarire twina Kirwara kundu twitaga kora Gatanga yo ni thibitari ni tramianira hakuhi guthondekwo irike contractor ni akwanjia gukaya on site tenda yarika twina Kadara oneyo ni tenda kurikia ward hau twina Kenneth Matiba haria Keno iyo niyo turenda gucenjia tumiake njeru mugunda mweru uyu wi haria twitaga Makenji Keno hau wahitoka Keno hau Makenji ena mugunda wa county wi hau ucio niguo turenda twake thibitari tucenjie Kenneth Matiba iyo ni level 4 hospital then twina Mathioya ni kuregwa turenda gwaka Kangema iho level 4 hospital ni rekwo tha ici renovation ugithi tha ici ni ugukora turamekeria tiles turamethondeka kabro ihuane thibitari njeru then twina kututaga Muriranja kuria Kahuro kuria rugongo rwa Kiharu Muriranja then twina the main hospital ya Murang'a iyo niyo yitagwo level 5 no twina Maragwa Ruro onayo ni level 4 hospital ko ni mwaka ukore ndagitari riu Murang'a riu niyo referral niyo level 5 hospital iyo niyo andu marwara muno magire matwaro Murang'a hospital is a referral and teaching kwiginya KMTC kwina the teaching facilities after that we will the level 6 level 6 this year county unishingo ya Kenyatta in fact ni that riwaga ni Kenyatta National Hospital Moi Teaching and Referral Hospital na Kenyatta University ishinisho no riu na Uthaya I think is now of that status Anita hena some few hospitals siroleta that status thank you governor Kang'ata hekiuria ndigutire angekuria tondu kirutigia kuria governor no ni kiuria turaiguite horo wa Murang'a atumia nio matongoretie maundu-ini mangi ni ndirerwo ni mundu haha nguri atiriri na ici ni ciuria ithatu back to back. Polytechnics have been running without training materials and tools since 21, leading to youthful trainees dropout. Polytechnic ni ciaku village polytechnic with technical iria cithondeketwo ni members of parliament na kwi polytechnic citu haya taka tuthome NITA candidates have been registering at 40% due to lack of polytechnic VTC. VTC village. Yeah. Bursary, which are under county, unlike nursery, has been looked upon. Wagatatu, Arimo, VTC are equally qualified, and Meruguru County, no makoleto mekashuo, kuma mwaka wa 2015, na matie marali hobesha shiao, since last year. The cashiers contribute 90% of VTC employee trainers. Marori etuodo mwa governor no wenda kugea na mucemanio nao mwarie makorehere mathina mao umahe muthenya na ni hamange gukora ni ngwaria na their leader makore mutongoria wao no it's their governor no natumahe kindu gitagwo kumathikiriria hearing Victor Kenothia no wanoti horocio governor ni agucemani na andu acio kogo Victor Kenothia mwandiki tuwe Murang'a ni ugufuatirira uhoro ucio wa mucemani ucio wa andu acio na governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata theru
Thero. Ona na nĩ cingĩariganĩra. Thengio Mwangi wa Kamau wĩkawa West. Thero. Njuge tutiragetha kĩndũ Mũrang'a. Kĩndũ gĩtagwo Kenya Wildlife Service. Nĩ rũhonge rwĩ rungu rwa national government. Nĩ tũrandĩkĩire marũa tũkera mathi makarathe Thero. Maciũrage. Ni tũgĩka atĩa. Cithatho cimakio ciure. Of course kwĩ kĩndũ gĩtagwo ihoto cia nyamũ. But on the other hand kwĩ ihoto cia andũ. Na gwĩcia ihoto cia andũ cigũrũ gũkĩra cia nyamũ. Cia nyamũ. Nyamũ inino. Ndinogo ũguo. Asa ndũ. Kĩndũ gĩtagwo biodiversity. Kono mwaka to maintain biodiversity. No, on the other hand, digitalization ni fair. Theru si thukindo cia andu na ni twirite KWS na kwindi cirarathagwo Gatanga na matura mangi. Na togo ni kundu kuingi kuma Kiharu, Maragwa, Kandara, Kigumo nigetha theru citu ciothe ira ciragia andu cimakio citige kurira indo cia andu. Good. Haya, thina ucio ungi ni njohi. Ira akodira hitia ni ira kana iyo. Turona kurire Murang'a, Nyeri, Kirinyaga ndari ho tiga ikweta kundu gutari ho. Kurari Murang'a, Nyeri yagona Kirinyaga, Nyandarua tutirari ho. Njohi governor mwaheire irabu marwa irabu ni cingihira gukira muthanga wa iria-ini ciumanite thutha na ti njohi ici njega ndiko ta njohi cio atia ni thuketie mĩciĩ itu gutire muciĩ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa county ici citu gutari thĩinĩ wa njohi ugwika atia na ndigure deputy president Rigathi wa Gachagua akira macifo na administrators mamenyora mekunina njohi riu we wita governor uri mwa atongoria itu twena ikaya ria njohi togwa kutu address the nocio thĩinĩ wa central no uguo rauga ni mai na ni kihoto tondu ni kaundu in fact kaundu the truth is kaundu karitu na ni ngoda ngonie something haho kindu gitagwo portal systems ici ni irateithĩrĩria kaundu ni ndahota kumenya uri andu ma apply it na menya andu aria marihite thoko itagutinda ati ngihurira mundu thimu karora thimu-ini ndenda nguhingurire wone andu aria ma apply it njohi vis-a-vis andu aria ma apply it biashara no undu ucio ni uramakirie baire andu aria ma apply it maheo marua ma kuruga na kwendia njohi ukompie dono hinya nona handikitwo Murang'a ki Murang'a murang'a.go.ke jikaire handira hota kumenya applications iria cireka atia uria ciguka guongerere o shocked ria ndironire ati andu aria ma apply ite njohi in fact irora haha tathoma haha iguru ri ni applications ici ciguru ni cia alcohol uthome na ici ni cia single business permit tathoma uge thome alcohol ni ici thome ge county toto ya njohi rafu Murang'a tha ici aremetetie ni 4,767 toto yoka 4767 aria metetie mawira maya mangi ni andu 410 nere single business permit ni andu 11 single business permit ni 11 njohi ni 4,700 aya ragi sub county twajiriri na mathio ya sub county andu amarenda kuiga njohi mathio ya ni andu 406 Kagema ni andu 412 Kiharu ni andu 952 Kigumo ni andu 573 Maragwa ni wetororoketie ni andu 985 biashara cia njohi Kandara ni 597
na Gatanga nĩ 842. Oguo andũ arĩa maretia marũa ma kũiga njohi kana kwendia njohi kaunti ya Murang'a nĩ waingĩ gũkĩra arĩa maretia marũa ma mũthemba ũngĩ. So that tells you wambe tugacokia ati nĩ tũrota kũmenya thĩna nĩ mbere tũtiramenya thĩna data andũ tũramekaga decisions atarĩ na kĩndũ gĩtagwo hard evidence taici nĩ tũkũhota gũtrace nĩkũ kwĩna thĩna na tũhote gwetha mahonge mangĩ tũteithĩrĩrie wĩra ũyũ uma no ona thĩna nĩ deep ti ũndũ mũhũthũ no mũhaka tũnyitanĩre na honge ta cia thigari honge cia kanitha honge cia provincial administration tumenye thĩna ũyũ nĩ atĩa tũngĩwĩka tondũ uma nĩ atĩ kĩara kĩmwe gĩtingĩraga nda no ona the extent no the extent atone ti issue hũthũ nĩ issue tũngĩikara tu what can we do as a society at so many people might have get into that sector vis-a-vis andũ aya angĩ marenda kĩ which is there's a moral issue is a purely moral issue igenda ona ithuĩ tũrĩ ithuothe stakeholders tuikare thĩ tũke na kĩhonia nĩguo good governor ndikana gwaku andũ nĩ magĩire maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma ndĩ gũkũ Nairobi twĩthambaga na maĩ marĩa mokiumĩte kũrĩa ndaka-inĩ ona tũgĩthera ũrĩ ndĩ twĩthambaga na mandaka-inĩ na no mo maya ndĩranyua ndikana gwaku nĩ manyotokete asa njuge kwĩ project ngũrani iria tũrenda cirĩke tuna project iratwara maĩ Ithanga tuna project iratwara maĩ harĩa Maragwa town tuna other project nginya ciĩgiĩ boreholes iria cianjĩrĩirio hau kabere na tondũ cia thitima hihi cigĩ collapse na kwĩna kũndũ kũingĩ gũtarĩ kũrekĩrwo piping in various water companies. I think one of the issues tũrarĩtie na water companies nĩ atĩ tũtigwĩtĩkĩra tũkũgeria kũmera rĩrĩa maroka kũrĩ new license tondũ nĩthuo tũmaheaga rũtha rũu maensure nĩ marora andũ a Murang'a na maensure andũ aingĩ nĩ magĩa na maĩ so kwĩna wĩra mũingĩ wa maĩ na tũkũng'ang'ana tũrute kwendwo ũgĩte nĩ mũrĩtũmagĩra kaunti ya Nairobi bill ya maĩ mandaka-inĩ. Of course ni he kĩhoto atĩ andũ a Murang'a mationaga kĩhoto na gũkorwo atĩ resources cirathiĩ Nairobi na hĩndĩ ĩyo Murang'a tũtirateithĩka. No hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ arĩa me Nairobi akĩrĩa Murang'a nĩ wega no ĩyo tiyo point ti ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ wa Murang'a rĩu nĩkĩ twĩ gũkũ aca nĩ issue atĩrĩrĩ arĩa matigirwo gĩcagi-rĩ nĩo maroraga mĩtĩ nĩgetha maĩ macio matigathire na mĩtĩ ĩyo nĩ kũhũthĩka mbeca kĩrorwo koguo kĩhonia niĩ ngĩra nĩ mbunge itũ ya assembly nĩ tũrĩmĩhe mweke ũcio i-discuss na ĩhote kũheana kĩhonia kĩa ngucanio ĩgiĩ resource ĩyo thiaga Nairobi. Hengĩria kĩroka ha governor ũhoro wĩgiĩ kĩrorio nĩ mũndũ wetwo Karwerũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha pending bills atĩ ndũrĩ warĩha mũndũ ona ũmwe pending bills. Yes, gwekire kĩndũ twĩtaga auditing twakorire pending bills cia almost 2.7 billion tukiona mbeca ici tũngĩrĩha county ndĩngĩruta wĩra for the next 3 years tondũ budget itũ ya development ndĩkinyĩtie mbeca icio koguo tũgĩka kĩndũ gĩkagwo mathabu na tweka mathabu tũkĩota andũ amwe makĩaga gũka koguo marehete pending bills cia kĩhoto arĩa marehire tweka mathabu tũkĩhĩtũkia na pending bills ona twahĩtũkia no nene tondũ hena iria cia thirikari kĩndũ ta Kenya Power Kenya Revenue Authority tũcitaga statutory deductions icio kwĩna pending bills cia raia tũgĩũkana tũmĩtaga repayment plan na tukiuga tukwanjĩria na mũrĩmi ũyũ mũnini na so far nĩ twarutire directive atĩ mũndũ wothe wĩna 1.6 million and below arĩhwo na tukĩhĩtũkia na tũgĩtwarĩra mũndũ wĩtaga control budget tukĩmwĩra hĩtũkĩria andũ aya no akiuria agĩtwetia more documentation nikio mbeca itarekereirio but angĩhĩtũkia na nĩtũramwĩra ahĩtũkie
pending bill cia andu acio anini nio makwamba kurihwo. In fact issue in the next 1 or 2 weeks nitwagukorwo turihite mundu wothe wina pending bill below 1.6 1.7 negukorwo arikiirio. Then to the next group ya andu aria tuge mena 3 million guikuruka nigetha tuthi twanjiririe na andu acio anini twambatite koguo andu mamilioni 20 ni megweteterera. You see, on the other hand, mundu ucio munini kaingi ni gukoragwo na mathina maria ari namwe. Yeah, so I think our view is twajirie na mundu ucio munini. Kiria kingi aroria ni horo wigie Murang'a County Creamery factory ya iria ni yahingirwo, wena mubango wa kumihingura? Yes, twamihingura no tureira tunyitanire partnership na andu amwe twenda tunyitanire nao ni arimi a MCCU na very soon tukumetekiria take control ya hau nigetha tuone uria mangihota kuwikagira biashara ciao hau. Good. Nigwenda tuone uringi kiria nyamu iria cia kwa automate nigetha tuone no turirikania kira mundu arahinya tondu hari ona andu matararirikana ni star K na gwitwiraga uhoro wa igongona ndaigwa wena rio muthenya wa rucio governor Irungu Kang'ata. Twanjiririe ni ya mbere iria ni mundu uria wina kadi no tuheanite athi a choose kindu gitagwo outpatient facility auge kana riria enda guthi kuoya dawa aricioyaga hihi Maragwa Ruro kana haria Kenneth Matiba kana ona private agiere tondu tumahete rutharu akuhinya star 155 hash agikonda kuthira mutambo uyu ni etware physically thibitari ya wakeri ko netwa either etware thibitari a choose facility nekire andu ao ekire kia twitaga dependence thiini wa kadi tondu andu ingi matikirite no maritwa mao tu mapihite. Aya the second one gwenda kuonania ni ya kindu twitaga Kenya ni muhuri kamera ni ya kindu gitagwo business permit. Ahuri biashara riu nigetha to protect beca ciao cithigwe thirikari cigateithia andu riu marahuthira njira ya kiriu kuingia thiini wa portal ya good area to login kuhinya thimu uingie thiini wa portal iyo yandikitwo hau muranga.go.ke then nigetha o apply oko wigite kinyuthi wigite supermarket wigite fegi iyo ni njira ingi iguguteithia. The other one ni horo wigie kindu twitaga parking ni horo wigie parking yo ya parking parking na market na kware na thibitari again tajiririe na parking ni ukuhinya kindu gitagwo star 267 hash wandike ritwa yaku wikire ID usoke wetere SMS isoke then usoke ugeni utungata riku ukwenda okono wa parking urihe parking okono ni market urihe market okono ni kware urihe kware usoke urihe thibitari na andu metikire nigetha tuhote twandandure uthii wa nambere wa Murang'a. Wa mwisho ngurikia na Rucio Ngai agiteithia Deputy President His Excellency Rigathi Gachagua ni agoka Ihura Stadium tutanite mucemanio munene wa arutwo na aciari wa mbere andu aria me program yo ukugete tuirethiaga na mbere tuke tumahe ceki yao wa keri ciana icio ndiramwira turaugire tukuhe na bado tuheane ceki iria ciraheanirwo cia ward so basi turaheanire kuria mashinani so in short niguo tukarekereria mbeca icio muthenya wa rucio nigetha aciari na arutwo mahote uthiaga thukuru njuge o ringi ino ni kia gitao na githungu intervention o kunyitirira atha ici wira wigie basari ni wa abunge na ni maruta wira mwega ni ndigwe marekeire mbeca cia CDF na I have no doubt ni makuruta wira mwega mateithiririe tondu ni wira wa national government no ithui tukageria o uthaitero hanini tondu ciana citu no citu na cina bata cinyitirirwo koguo rucio
nega aria magoka tuone ya tungiteithiriria nigetha igongona riu ria hau Ihura Stadium rigakorwo ri igongona riega. Good. Ndigociria hari kiuria kingi governor ino ngekuria ukiuge uhoro na wacoka Murango magaithie na umatungatire umahingirie maundu macio wamerira tondu eguo noguo magakirora hindi weke. Njuge gwiciria agenda citu ciari straightforward. Tugitia kura yari agenda igi ugima wa mwiri nituga maundu maria turang'ang'ana namo. Yari na agenda igi ithomo kugere kunyitira particularly thukuru ici local. Tani ukona na ciana iria ciahitukire university kuma thukuru ici tu local. Ciothe twaciire 10,000 nigetha mwana ahota go transit to the university. Na Ngai ateithia mwaka uyu no tugwika uguo. The other agenda yari horo wa ngirigaca twetereire assembly itu haturire mbeca icio. Noguo ngiri twakiugite uhoro ukigie community projects na nirakiona haria riu twanjiri haria turatindika that agenda. Nego. Asante. Thegio. Katukinye hau nigetha Njoroge agithijia na ihinda ria kwaria na Esther Kago manager kuria kwa NTSA. Kiurio githeru kigie NTSA nigiuke nigetha gicokio ni Esther Kago ni manager kwa NTSA. Thegio muno governor Irungu Kang'ata rekendere titumekinye hau amutitago ko kumago. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was